na gatagati igekirwo kachumbari yacoka itirio tomato sauce igacoka igakujwo wona yakujwo ri ukanengereta gusmucha yuma 50 50 bob 70 marongereire kibao ni undu wa nyanya thiko ici ni 70 bob na tonia ndingira icio cindindie ri niye ndakuingira mukawa iyo ni appetizer ngaingira handu thuthia mukawa rucini tene hendagio nyama boiro itagwo mlima igoka na ngima we ate mlima reke nyama weke nuku gitare gitinangiro ni gicamuku pio gwiciria ni riri githubu kiria andu metaga ucumbuko Guito gitagwa mlima yes wona ruwe he mlima na ni hari ngoko piece imwe riu ni ndauga atiriri reke ndie ngoko ki abotige kinuku giki kina nyama ya kawaida ni kihindi kina bone marrow arabu ni rukina kinyama kinene na hari ona gipiece kia ngoko ho riu iyo ni menu ingi iyo ni menu tofauti ni iroka ngoko ukorio unataka mgongo mugu ama singo ama kaigangio ndiriaga ngingo osa oria irathio guno go irathi gita raithi yes riu ndi ndagicagura ki kuguru yes na riu ni rocine tene muri egagure yes nie koroma ngukuri ai ne thoku ndukuri onenda ona kai koroma meri nigwita uria wanyenderia gugu tire weita uria we riko ri no roka gugucabu na no uri yambia na no urathambia thani na no uracabu customers your next yes ndaro madaigua pana ikuku ni mbaya ni thuku na nyama ni ugwati kwanza white meat ni ugwati muno nie ndamwita brother hapana hii nyama imeharibika hapana sasa wanungira ri hii ndiranunga urubio ni aramenya niwe king p ndamwita nungira nyama yo igwe anungira ajira nyama eno ekire njaga hii kuku ya ndiranunga hai dona asa ketwete mundu ungi tweta customer ungi hau tamwe customer abunusa inyama anungira tuambie kama inanuka auga inanuka kabisa no oyo redia anungira kauga ndiranunga oyo nie na oyo customer ri tweta soja soja na kianungira niranunga ni okia tuithanie yes niwe mundu ucio finally arehe thina acoka riko oka na kahiu ani uyu mukwenderia ajira nyama inuki nimechinja sai hata ukitaka nikuletea kichwa ati ni fresh ni fresh lakini sisi tunasikia inanuka niguo tuure atiriri kaguthinjite ngoko mbuthu tondu inyuothe muraigua ni ranuka ndirarega ni ndi agithinja narehe mutwe no nwe gugithinjite ngoko nyingi tutingimenya mutwe uyu ri ni wa ngoko iriku we ndio baina rwa ndeka ri ni undu wa maundu maingi tondu anyitire kahiu ri ndamuria ni pesa ngapi ajira ku ngoko ri na ngimari yuka 130 bob kari kuheo no na mutu menya kana ni ngoko sasa ukoro ni nganga goko turi ambu ngau no manyoni mama kona Nyayo stadium goko ni muturiaga no ri mutu agacoka kauma ku wa ngoko rehu getha mitu ya ngoko aige hau ni ona mitu ne endagio we ni ukakigura mitwe kando kaigagio kando ngingo kando icio gaciceta display ni no kirorendia niki ni kiria ni nyoni ingi no ukenderia nduguoya no ubatie riri ugetia okorwo ni he kanyama getagwo gabiririki gakoragwo haha kiero-ini ngau ndiko ka nguku haha guo kiero-ini ri he kanyama ugikenda wega kumenya ni nguku uria ucio mwendia wina kabiririki kabiririki niko kaigagio asa kana haha kiero-ini ri ni kari nyitiro mwena na mwena na ri mwena uyu gakoragwo tari gakiria tugugeta ate gatura yangu hende twari kwa kabane twakonire ya wakabane ina kabiririki rau nie kaenda kiuma na kuriha 110 na dinari ya kindui 110 shillings yes nie kira ndeka ri nie ndamwira nie ndukunguo uguo njohera ngima tondu na uma ngima ndegikorwo ona yaira ndingithukia nie ndoherwo ngima rio ndoka ngiriaga ngari ni na thumu no kai nie ndingiatigae nyama nditigagwo ni tinjaga ona wa miambura ri ni cenjetie rangi tinjaga riu hoteli yo mumenyaga ucio ni Kingpin na ni mweteria muno ni kwasa ru customer ucio ona ndiarakara ni kwenderio nyama thuku ni turanungira ithuothe rekauga ndiranunga
no he andå rä rä by the way tene rä nyama ya må gä kå yå yarikagio å-kä-inä na yaikaraga thikå nyingä må no nä tene gå tiarä fridge nyama yetagwo rå kå ri waiguaga nyama ä yo ä na cama ta rå kå ri rå kå ri yarä nyama ä rikä tio å-kä-inä å ndå ire witå igaikara atä ona nä ingĩaikarire mweri å mwe mä eri ä rä na atä gå tirä kä ndå kä arä cama atä tene ta kå igua kamå nungo ka nyama wauma å rathikå ndirä na endia kaurenda gå bangä ra yagera gå tware hau må kawa-inä å cio warie na må ndå å cio athondekage ngå kå ya rå kå ri akarinda na kä rä a å kä muonie procedure yothe tondå na mangå kå yo nä njikaru konoko yatigarä te iyo ä kariganä ra mona no nginya menderie må ndå na mekwenderia customer wa mbere wa rå cinä na hoteli by the way ndaneyå ria atä rä rä irio ici citigaraga rä citeagwo ciothe onawe nä tuge we nä we mwene må kawa no å te irio icio no hinya onani rä ingĩandĩka wĩito ũtarĩ na sense of smell warutirwo ngaĩ tene nĩgetha oka anungĩra we customer nĩ ũraigua biũ nĩ ranunga no wĩita ndarĩ kĩndũ araigua ona ũngĩmũtwara gũkanakũ nginya twĩkinyire handũ twamũnengera maraci anungĩre na ndaraigua auga ndaraigua kĩndũ wĩcia thĩna wake rĩ nĩ sense of smell finally twamwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩe hata we kura hiyo na ujua huyo ni kingpin himself and is very mad gonyite ogeni muthikiriria murata iku kwanyu wanjirire atia gwitå gwätagwo GM gĩtarĩ marigũ o kuma gĩtarĩ marigũ kũrĩa Dandora kũrĩa Kĩanda kabisa nĩ wageithio nĩ wa Saki Electricals nĩ wakũ aja nĩ wakũ ground mena Saki nĩwe mũthuri wake asanta nake etagwo Electrical ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri